Akiari igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũtigaire Mary Mĩciko Mbũgua, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũrora mateta ma ũkui Dick Waweru augĩte njohi citakinyanĩirie ikĩro nĩ ikoretwo irĩ thĩna mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrahotomia ũthii wa na mbere. Waweru akĩoya kanya gaka gũtetera gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake kũhũrana na njohi ici cia ibango. Ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa Waititu gwĩciria ũrĩa angĩteithia young generation na kũnyihia mĩnyuĩre ya njohi, especially ĩrĩa ya karikari, ĩrĩa ya kũngania gũkũ gwitũ gĩathiĩko. I can mention ciana nyingĩ cikuĩte kana igathiĩ ũru nĩ ũndũ wa njohi. Waititu ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩu akiuga ndekũgũagũa gũtigĩrĩra njohi icio nĩ ciahuka kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwaigua andũ othe makiuga Kenya Father nĩ atĩ mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre tuorganize ũhoro wa njohi. Ikinya rĩa Waititu nĩ rĩkoretwo rĩkĩreganwo narĩo nĩ onjoria amwe a kuma kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Muthoni wa Njoroge.